Barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Yego ndaraca-inĩ ya rũĩ rũrũ rwa Mũkũngaĩ nĩho hatuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ekinaĩ gĩa gũteaga mĩĩrĩ ya andũ arĩa magerwo ngero. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ ũramenyeka, aronekire oragĩtwo na njĩra ya gũitwo, akarutwo nguo ciothe na agaikio ikonia. Na niĩ ndahũrĩra cibũ riboti ndamwĩra oke tũmenye nĩkĩ, na twagĩũka na cibũ na mũthigari me haha, no mũrigo ũcio ndũrĩ ũrahutio ũrĩ hau, no nĩ mũndũ. Onetwo nĩ andũ arĩa menjaga mũthanga rũĩ-inĩ rũrũ na rwa Mathioya, arĩa maugĩte marambĩte kuona tarĩ kamũrigo, no makuhĩrĩria maratũngwo nĩ kĩongo kĩa mũndũ. Ona ithuĩ tũrĩ aruti a mũthanga gũkũ rũĩ, nĩ gũkorwo rĩrĩa andũ maraikio gũkũ, ũndũ ũcio ndũraruta mbica njega ona hanini. Aikari a Gĩkandu mwena wa Kĩharũ na Irima mwena wa Mathioya rĩu nĩ mamakĩtio nĩ ciĩko ici, ũyũ nĩ mũndũ wa gatano kuoneka oragĩtwo na njĩra ya ũnyamu na agateo haha. Harĩ na ũngĩ watinangĩtio, ndarĩ mũtwe na agatinio moko na magũrũ, na rĩu nĩ tũraigua tũraikaria gũkũ twĩna guoya mũno, twĩna ihoru, tondũ andũ aya ona tũtimenyaga maumaga kũ, no nĩ gũka mokaga gũteo gũkũ gwitũ. Nĩ itũra rĩkirĩte guoya na wagagu makĩria kũrĩ matereba ngari na kibikibi arĩa mahĩtũkaga haha mathaa-inĩ ma ũtukũ, makiuga haha mũndũ ahĩtũkaga na ihenya rĩa igũrũ ndagacemanie na arĩa mageraga ngero ici. Ndakinya harĩa rĩ, njĩkĩraga ngia kũrĩkia ĩgũthiĩ rĩkĩtie, tigũthiĩ ngĩcenjia, okorwo ĩrĩkanie na ithatũ ndĩ wiki ngekĩra ithatũ, okorwo ĩkĩrĩkanie na igĩrĩ nguĩte mũthii ngekĩra igĩrĩ, rĩu ngathiĩ ndoborete tondũ hatirĩ ihinda rĩa kũrũgama. Ona mũndũ angĩnjĩra ndĩmũiga haha ũtukũ, aca ndingĩmũiga, no ndĩmũigirie ona kũu kana ndĩmũrũgie ndĩmũkĩrie rũĩ ndĩmũigie ona gũkũ mathioro-inĩ. Rĩu marenda borithi makariũngaga nginya na gũkũ ũtukũ na matigĩrĩre nĩ maikia ngono arĩa mathũkĩirie matũra maya merĩ thayũ ũrĩa metĩĩire kwa ihinda iraya. No nyende thirikari ĩige ũgitĩri mwega gũkũ barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Yego, nĩ tondũ kũngĩiga ũgitĩri mwega gũkorwo na security njega, na mũno marore mathaa ma curfew, nĩ tondũ mathaa mau ma curfew nĩmo andũ maraingĩra magoka kũruta maũndũ moru. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhaka-inĩ wa Kĩharũ na Mathioya kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.